Tufanyia mengi, hongerani kwako, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba. Mwaka moja mathe barabara imekuwa sawa, mwaka moja mathe barabara imekuwa sawa, basari ni tosha Basareni tosa watoto wetu wasoma, basareni tosa watoto wetu wasoma, na si wana mathe tusikane mbega kwa mbega, na si wana mathe tusikane mbega kwa mbega, tuendelee mbele, tuendelee mbele, Githunguri sirundi nyuma, tuendelee mbele, Githunguri sirundi nyuma. Hongerani kwako, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba. Mwaka moja mathe poviti tunasa kutosa, mwaka moja mathe poviti za kutosa, ikino ni moja Kachuko ni moja na kabululu ni moja, hongerani kwako, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba, hongerani kwako, we Gathoni wa Mucomba. Na si wana mama tusikane mbega kwa mbega, na si wana mama tusikane mbega kwa mbega, tuendelee mbele tuendelee mbele Githunguri sirundi nyuma, tuendelee mbele, tuendelee mbele Githunguri sirundi nyuma. Ona tondu mathekaga ngiuga kĩrinda Gathoni nĩ ndoko rĩngĩ gũgĩcokia ngatho korwo we wokire tene ciakwa ingĩrĩ o mbere ciarairie ũtana ingĩ ikĩnyua bangi Wanjikũ aciarĩire riko no ndangĩaciarire korwo nĩ wokĩte tene mbaca rĩngĩ arĩ oconi nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩo kaba kĩrinda mĩbuto ĩno wa mũcombe rĩ kũhinyĩrĩria nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kaba kĩrinda canu Gathoni kuma waingĩra niĩ ndĩna gĩkeno Gathoni kuma waingĩra cikwarĩra reto Gathoni kuma waingĩra mwaki gĩthĩga Gathoni kaba waingĩra kama wena Thikũ ĩtano nĩ ndoiga kaba kĩrinda nĩ kaba kĩo nĩ kaba kaba kĩrinda maitho maya ma mĩbuto mekũhinyĩrĩria nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kaba kĩrinda conu kaba itaĩ chuku chuku caitani wa mĩbuto nĩakindĩrwo irima rĩa nduma chuku chuku caitani Eke mũndũ gĩkĩ ũtaiguaga mũtwe waku wega ũronegenagĩra wa mũcomba kagwĩtire ta cũthĩrĩria wone mateki ũrĩa ndĩrete maingĩ mathukuru ndĩraigua maraheo andũ othe Kĩambu aba itaĩ chuku chuku caitani wa mĩbuto nĩakindĩrwo irima rĩa aba itaĩ chuku chuku caitani Gathoni witũ kiuma kwanyu Gathũgũ ũkagerera itũra rĩa Gĩthũngũri na nĩ ũkangora kuo wa mũcomba gwetereire no kĩnjĩre ũrĩa ũrenda tũteithanie na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ Cia na nĩkĩ na Gathoni kĩmũrĩga Gĩthũngũri wega arangĩri ndĩrĩ na mũndũ nĩkagera kuo marĩria kĩmageithagia Wĩ kũmwe tũhinyagĩrĩrio no rĩu tũtigũkĩmaka rĩu nĩkĩ mworia mũbuto surely mũbuto na mũtira na kinya. Nginya ona muthi kĩonothio andũ ũngĩrũgama uge cai mũbuto nĩ mwega no gũkira ũkirĩte hau ndigũkĩaria tondũ mũbuto ũkĩrĩ mwega guo-ĩ tondũ mheshimiwa anga nĩwe ũramĩrĩ mũbuto thĩna wokĩra ha nĩngũmuona nĩgetha ndĩmwĩre mũbuto rĩu nĩ mwega kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrekĩra rĩrĩa kwĩira ta rĩu enaguo ũyũ enaguo ũrĩa enaguo andũ ta thate ndagĩka ĩno maitho makwa nĩ mĩbuto mĩtheri no tũroiga atĩrĩrĩ mheshimiwa nake e haha no mbere ĩyo kwarĩ na thĩna na nĩ twahinyĩrĩirio nĩguo mheshimiwa rĩu e sawa no hau ha mũbuto nĩ ũtiganwo naguo rĩu haya hatikĩ na mbara asanteni sana nataka kuwakaribisha wale wageni ambao wanaingia asante madam OCS karibu hapa mbele na kama wewe ni chief na umesimama hapo kuna nafasi yako hapa tafadhali kuja hapa mbele asante. Na ndĩrona sijui kũrona andũ angĩ maikarĩte na kũrĩa please itĩ ici ciothe nĩ citũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcihũthĩra asante madam karibu haya karibu tu asanteni haya nĩ wega nĩ tũthiĩte wega na ndĩrona maũndũ nĩ mathaka mheshimiwa na ũndũ wa gĩtĩo gĩaku na ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gwĩta captain haha nĩ tondũ tũtingĩthiĩ tũtarĩ na Ngai no ũthiĩ na maũndũ macio mangĩ mothe no ũtarĩ na Ngai ndũngĩthiĩ kũnene koguo nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo kĩingĩ tũhorere rĩu ndagĩka onakorwo nĩ nyinyi mũno tũigue nake mwathani aratwĩra atĩa mwena ũcio ũngĩ nĩ ndagĩka nyinyi mũno I know Reverend Captain haukuwa umejipanga kuja sasa ĩragwo nĩ hĩndĩ ya riũa hĩndĩ ya mbura ũgaikara wĩharĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩta ũcio ũngĩ koguo akorwo wĩ mũtungatĩri onawe no ngũgwĩta koguo ndagĩka nini thank you nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũrathimĩte na no wega tũgĩthiĩ na mbere ndũmĩre nĩ twendetwo mheshimiwa nĩ ndona ũthiĩte gũthiĩ ageni nĩ mokire gũka nĩ tondũ twĩna mheshimiwa ũngĩ witũ kuma kũrĩa Manyata Mheshi Gitonga karibu sana karibu sana hapa kwetu ni sawa tumekukaribisha thank mutingiuga ona ngemi mũgeni ũkĩte ngai mũgeni mũgeni kuma Manyata okĩte oro gũkũ hey, mheshimiwa naye nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ Manyata nĩguo nĩ gũcokia ĩtiguo na wathiĩte wega koguo nao moke wega karibu sana tunawapenda bwana Captain Reverend nĩ njũĩ ndĩkwĩharĩrie ndikũbatara gũkũharĩrĩria mheshimiwa nĩ akũĩ nĩ ũheanaga ũhoro mwega ũheane tũkĩigua rĩu Thank you, thank you, thank you. Praise the Lord. God is good. Watoto, praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Briefly, I want to share a word of God and a word of encouragement. Kuri o ũmwe witũ mũthenya ũyũ wa goro mũno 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 tũcokanĩrĩirio nĩ mũrata witũ nĩ mheshimiwa witũ a team leader in Githunguri constituency na ithuothe tũkĩte hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte makoniĩ wagĩrĩru wa constituency ĩno itũ. To those who are new to me, I'm Reverend Captain Alexander Karani, and I love Jesus Christ as my personal savior. Thank you so much, MC, for giving me this chance to speak a word. And I'm going to speak a word of God from the book of Deuteronomy, chapter 31, verse 6. Deuteronomy chapter 31, verse 6. And then after that, njarie maũndũ o matatũ maringaine na kiugo kĩu. Deuteronomy 31 verse 6. Be strong and courageous. Do not fear or be in dread of them. For it is the Lord your God who goes with you. He will not leave you or forsake you. And then can you turn to Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, which says, Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Praise the Lord. Amen. Let us pray. Our God and our Father, in the name of Jesus, we give you all the glory and all the honor this morning for giving us an opportunity to hear your word this morning. And Lord, as we go through, may your Holy Spirit be upon each and every one of us here. And this is our humble prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Praise the Lord. These two verses, briefly, they are talking about, they are inserting ourselves to be strong in the one. Be strong and courageous. And I want to remind you, my dear brothers and sisters, and leaders in our country, that it is good to be strong as well. It's good to be courageous when you are doing what you are supposed to do. And I would like to say a word of thanks to our area MP, our team leader, our friend, our hero, that we understand you have been so courageous in matters pertaining to your calling. Hallelujah. Praise the Lord. And this is biblical, that when you are courageous, nothing will shed back your agendas. As much as you know what it is pertained for you to do as a chief, as a church leader, as a politician, as a farmer, whoever you are in this community, I would like you to be strong and courageous enough. Because when you are strong and courageous regarding your agendas and your doing in this world, then at the end of the day, you will be able to reach to your destination. This is what the Bible is gearing us to do, that do not fear anything if you are doing what is right. Praise the Lord. Can you tell your friend, if you are doing what is right, be courageous and fear-free. Amen? If you know what you are doing, you are doing at the right way, you need to be strong and courageous and fear not. Can you hear this? For this is the Lord your God who goes with you. Praise the Lord. It is God who goes with you. And my dear brothers and sisters, and also to our area B, may the good Lord goes with you always. As I conclude, trust in the Lord with all your heart. Trust with God with all your heart, and do not lean on your own understanding. And once you do that, you will conquer the world. In the name of God the Father, the Son, and of the world. Amen. Thank you, Reverend Captain. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku kĩega watũrehera. Nĩ njũĩ ndũkwĩharĩria, ndaigua korwo nĩ ngũgwĩtĩte na ngakwĩra ũrĩa ũgwĩka, nĩ ndona nĩ ũngĩkire kaũndũ. Ithuĩ twamũrona ageni no maroka. Nĩ twakĩhũrĩra ngemi ũcio ũngĩ wagĩũka. Tutikĩmũnyite ũgeni, tũmũnyite ũgeni, tũmũnyite ũgeni. Mheshimiwa mwingine amefika. Asante mheshimiwa kwa kufika. Karibu hapa kwetu. Tunawapenda. Haya, na ũndũ wa gĩtĩo gĩothe, ndikwendaga gũkĩria hau nigetha tuhote kuingira thiini wa maundu maria twina namo muthenya wa umuthi. Ningwendaga gwita my brother nigetha nake oke athii na mbere nigetha tuteithanie. Riu andeithie kuma hau guthii na mbere, ni tondu maundu makĩrĩ o mega na twina ha maundu maingi tutigitie gwika. Koguo ningwendaga gwita my chairman wa NGCDF Githunguri, Mr. Peter Maina. My brother, karibu. Tumuhũrĩre rũhĩ, mũtimũhũrĩre rũhĩ kana arĩrega gwĩka ũrĩa mwenda. Karibu sana, chairman. Mheshimiwa wetu mbunge wa Githunguri, the Honorable Gathoni wa Mucomba Kabamathe, Mheshimiwa mgeni kutoka kule Embu Manyata, Mheshimiwa Gitonga. Na mwingine amefika hapa, sijashika jina yake kabisa. Kwa? Alright, kwa Mboka kutoka Kwa Bumula iko tu Kenya. Our DCC, ACCs na watoto wetu na wageni wote kutoka hapa Githunguri, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusalimiwa hewani. God is good in all the time. My name is Peter Maina Mwangi kutoka hapa Githunguri. Mimi ndiye chairman wa NGCDF.